Mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ ũgitĩri na maũndũ ma nja wa bũrũri, Minista wa ũrangĩri Duale nĩ ateteire itua rĩa thirikari rĩa gũtũma mbirarũ cia Kenya gũteithĩrĩria kũrehe thayũ bũrũri-inĩ wa DR Congo. Gĩcunjĩ kĩa ambunge nĩ kĩronanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ itua rĩrĩ gũkinyanĩrio mbere ya rĩcirĩirwo na kũhetũkio mbunge-inĩ ya bũrũri, kũrĩa Duale akinyĩrĩirie atĩ mĩtaratara yothe ya watho nĩ mĩrũmĩrĩre na gũtirĩ mũmbirarũ ona ũmwe ũtũmĩtwo bũrũri-inĩ wa Congo, kuona metereire itua rĩrĩ rĩhetũkio nĩ mbunge ya bũrũri. The president pronounced himself that we are deploying our forces outside the country, and the constitution is very clear. In Article 240, subsection 8, which the minister has referred to, provides that the National Security Council may, with the approval of Parliament. We have not sent even one single soldier to DRC Congo as of now. So what you saw was the process of preparing troops. It takes 6 months to prepare troops in operation, to prepare their families. We are now waiting for Parliament to give us the go ahead. Duale augĩte kuona bũrũri wa DR Congo ũrĩ rungu rwa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩ wĩigĩrĩrĩki wa Kenya gũtigĩrĩra nĩ yanyita itemi mĩhang'o-inĩ ya gwetha thayũ bũrũri-inĩ ũcio. No amemba a kamĩtĩ ĩno nĩ mekĩrĩire nganja kũharĩrĩka kwa mbirarũ cia Kenya gũthiĩ kũhĩtana na aregani arĩa makoretwo makĩnyarira bũrũri ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka 3, kũrĩa Duale augĩte ũyũ ti ũndũ wa gwĩkĩrĩrwo nganja, kuona ti rita rĩa mbere mbirarũ cia Kenya cirathiĩ mabũrũri mangĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Which is part of the East Africa Community Regional Force that is supposed to participate in line with other countries who are members of the East Africa Community to maintain law and order and peace in the region in the Democratic Republic of Congo. We have over 100 armed groups in DRC Congo which have a tendency of being radicalized, and if that is allowed to continue, the risk of it spreading into the entire community is there. Na igũrũ rĩgiĩ kĩmanjĩka kĩnene gĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarĩka gũtangĩkĩra mabataro ma mbirarũ icio ũgeni-inĩ, Duale augĩte mũrigo ũyũ ti wa Kenya ĩrĩ wiki, ĩndĩ mbeca ici ciumaga kĩgĩna-inĩ kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro o ũndũ ũmwe na honge ingĩ cia wendi mwega. You're requesting 7.2 billion at a very difficult time in our country's economic situation. And if we are to extend it by another year, it will be about 6 billion, as you said. Where is this money going to come from? This house, the numbers of the troops, the equipment used, and the resources. To mobilize resources internationally will take some time, but this one is going to be very, very fast, within a month. Even as we don't want to get involved in a place that we don't want to, we use our own resources. Makĩria ma ũguo, Duale augĩte gũthingitha gwa thayũ bũrũri-inĩ wa DR Congo no kũhutĩtie wonjoria wa Kenya, na ngahĩha ici cingĩhĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe ũrĩa ũngĩkua mũrigo wa kũhe mwĩgitio ahoi toro na ethari ngũĩ. Gũtetera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.